Iharo-inĩ cia Gaturi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ na Kĩrere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo nĩkuo Minista wa ũrĩmi Peter Munya mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio acemanirie na arĩmi a kahũa kuoya mawoni mao igũrũ rĩa mawatho merũ ma kahũa. Mwĩgoko Kĩmĩrũ ni wĩrĩgĩrĩro, hiyo ndio nimeleta siku ya leo ya kwamba hii sekta ya kilimo ya kahawa itakuwa sawasawa, italeta manufaa kwa wakulima na wakulima wataweza kupata pesa ya kutosha. Hĩndĩ ya mĩcemanio ĩno arĩmi to kũheana mawoni tu, ĩndĩ nĩ marathomithio maũndũ marĩa mendekithĩtio watho-inĩ ũyũ mwerũ wa kũramata kahũa. Atasame mambo ya mchanga, aone kama unaweka fertilizer vizuri, atasame mambo ya pruning na nini, kila kitu. Tunaajiri vijana hawa kwa miaka 3 na hii project ndio itakuwa ikiwalipa. 20% is very little for these farmers. Wanamagaria gũcigaya makona itingĩhota gwĩka ũndũ gĩtũmi nĩ tondũ kahũa gaitũ kethĩ mũno na tũtirĩ twamunya ithuĩ tũrĩ ona kahũa. Tĩri wathimwo ũthondekerwo bataraitha ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩhe minerals iria ciũrĩte ciothe. Na ũhoro ũyũ wa gũthondeka bataraitha, gũthima na gũthondeka bataraitha, by mweri wa 3 March tutakuwa tumeleta bataraitha ambayo ni ya kahũa ya hapa. Atongoria arĩa othe megwĩkinyĩtie meranĩire atĩ wona mũingĩ wayũkia mendekithia maya na watho ũtwarwo mbunge hatarĩ nganja nĩ mekũhĩtũkia nĩguo mũrĩmi wa kahũa ateithĩke. Mũndũ akahurĩrwo, mũndũ akahũthĩra mbeca atakũmenya agacoka endie indo ciake mbeca cigana. Koguo tũrauga thirikari ĩka-guarantee arĩmi aitũ ona akorwo nĩ ciringi 100 rĩmwe harĩ kiro ciĩrwo itikaga. Mwana mweka ũguo ta thirikari, kahũa karĩa tũkũrĩma gũkũ Kenya gagũkorwo ge kaingĩ harĩ Afrika ng'ima. Rĩrĩa tũgatatua ũrĩa mũrĩmi egwĩka kuma rĩrĩa ambĩrĩria gũtua kahũa nginya rĩrĩa kahũa gakendio acokerio mbeca, kĩrĩa rĩrĩaga, kĩrĩa kĩrĩtũmaga aikare mũgũnda, tũtaethire solution ĩyo. Hakorwo hena mechanism ya mũrĩmi gũikara arĩ o mũgũnda eterere kahũa kendio gacoke. Arĩmi aya mena mathirĩ maingĩ mũno, na toguo waigua makiuga onokorwo nĩ megũthiĩ kũrĩ new KPCU nĩ tũkwenda ta thirikari tũikare thĩ na nĩ njũĩ na mũbango ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ mbunge ndĩratindĩka watho ũcio na rĩu nĩ ndĩrona twaruta wĩra ũcio na Munya nĩ yahũragĩra thimũ ngamongora senators na thaa ici njĩra nĩ arahũrĩire anja kang'ata nĩ twanjie wĩra wa gũtetera arĩmi a kahũa na nĩ ndĩracua mũndũ ũgwĩtwo Munya yoka senate ndĩta whip kũng'ang'ana ensure watho ũyũ nĩ wahĩtũka na nĩ mwage na Mawatho maya marongoreirie kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa arĩmi gũtũũra macakayaga nĩ marĩhi ma igoto marĩa mamũkagĩra ona thengia wa kũramata kahũa kao mĩgũnda-inĩ na wĩrutĩri mũnene. Serikali iko na mpango na pesa imewekwa kando bilioni 7 ya kusaidia nyinyi kufufua hii kilimo ya kahawa. Mĩcemanio ĩyo ĩngĩ ĩgatabanio mũthĩ wa Jumatatũ na Jumaine mĩena ya Maragwa, Kandara na Gatanga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.